korwo kimiona nigetha tukorwo tukiaraniria hamwe nawe umuthi ari muthenya wa Thursday gukorwo na direct ya mwanya na tugukorwo tukiariria muno makiria muikari wa Githurai thoko ya Githurai iria rigite gukorwo ikimomorwo ahuri a biacara ingi muno magikorwo magitangika mama mboga atwarithia nduthi na magikorwo makenegena mathina maria makoretwo makihetukira na uguo tugukorwo na kanya kega muno twina atwarithia a nduthi kuma mwena ucio wa Githurai magitwira mathina maria makoretwo namo mathina maria makoretwo makihetukira na tukimenya hihi ona biacara yao ikihana atia thirikari riria yakoretwo hihi igika campaign ni augire ithwe twi haha gutigirira ni twokereria andu aya methi etagwo bottom up andu aya methi tukorwo tumanyitireire tukimarehaga nginya makinyanire handu heho mama mboga akorwo akirutwo haria thi akorwo akihingura nginya kibanda giake na akorwo na mawira make na uguo ni magukorwo magitwira mawira maya ri mahana atia oho he maundu maingi tukoragwo tugikiakiuzira atwarithia nduthi rimwe tukamahura muno tondu mwe wao ni ahetia na othe tukamatuatia andu ega ni ukorwo agitwira kana undu ucio ni ukorwo ukima affect na njira imwe kana iri ingi na tukimenye tuguthi na mbere guikarania nao na njira ihana atia thiini wa ikereka ria keri tugukorwo na Dr. Rose na Dr. Rose umuthi no tugikorwo na direct ya mwanya muno makiria tukiaririria horo wigie ugima mwega wa mwiri na tugukorwo tukiaririria murimo wa asthma uhoro wigie allergies iria cirehagwo ni heho ukaingeria heho ukanje kuga ati wina allergy ya kindu fulani gwathimura gukorora utinda ugiita kemira andu acio then tugukorwo tukimarora nigetha ndagitari akorwo agitwira riria heho yaingira tondu twereho twerekeire tufati gukorwo tugika atia koguo ihinda riri tugukorwo tugithie imwe kwa imwe kuri atwarithia aito a nduthi mwirari wa Kameme TV nguririkania te live Facebook Kameme TV Kenya thiini wa page yakwa wahu wa Kareithi ona kana mwena wa WhatsApp na namba itu ikiri hauthi wa gicicio giaku umwe wao ni gwitwo Mr. John Mwangi na mundu gwitwo Mark niyo tugukorwo tukinyitanira nao muthenya wa umuthi koguo tugukorwo tukiambiria na Mark karibu sana Mark thengio muno kohana atia gutire na uru Githurai gwitu gutire thayo na tutire akendu haija gutire thayo tutire thayo na ndiri mukenu aija riu tikio tukire ha mwana itu okay nigetha twarie mburu muikari wa Githurai mumomorero wa Githurai muhinyiriri wa Githurai mundu utari kiene wagithitio kiene ona akagacigo cia kwaria ginya kiene ndari ugugikionera ku agikorwo we wi mundu hene aria mobatie kuona wina kiene nima ugigicoka wigire kiene atia no rio rona ni wagire gukorwo wina kiene ndari ho ti hamwe uria rona ni wagire gukorwo wina kiene ndari kuo niguo ugigicoka haria arakuonetie ati hau no ukorwo wina kiene acoke agokaga kwehereria kiene kiu ri ugikiuga wina kiene kiriko ai we muhinyiririe mundu muhinyiririe Mr. John Mwangi yes madam maikatira timukenu bio hana atia wa mbere njitagwo Mwangi yes John Mwangi wa Muriithi na ritwa ringi njoikaine ta Matanya ni mutwarithia wa nduthi kune mwena wa Githurai na ni njoketi muno ngatho ni gukorwo ndi haha wa mbere otoria muthuri murata wako haha auga ti mukenu na ona ni no njuga ndiri mukenu tondu hindi ari affected ona ndi infected mundu uria ugire ati if you are not affected you are infected right so wira uria arutaga wira thoko na akiruta wira thoko ri ona ni ndi umwe aria ma affected tondu ni nguaga indo icio cia thoko okay so if he is affected ona ndi affected right yes Mike yes no ni ukihega smile ona gutari kwega ndina matokiuma haha ri maundu ni magukorwo macenjetie mwana witu ndirageria okay hari undu tugeragia kwĩringĩrĩria na nĩ tuhenanagia no na riria we utari smile tiga gutuaga winayo tondu wamonia winayo gutire mundu ungigeria gukuhere kiene kiu niguo nona kiene kiu twagite twamonia smile matige tuhe kiene nirio kurathuka fiu niguo kurathi guthukite tondu Githurai githukite most makiria ma muno ni gukorwo ni twariria andu makihorera makiaga Githurai gikiaga maandamano magiaga kuhurwo na mahiga ni tondu wa kuhitha ruo rwitu tukimonia ati nturamahe gitio ri kiene gitu gigikate ikieherio Michael ruta wira uri ku Githurai nie ndi mwonjoria kuu ndi umwe wa andu aria
marutaga ndirari na kaira ka hoteli ndai na irapu na nigukorwo ndi mutongoria wa ukirugamirira andu aria anini tondu nie ni ngirugamirire mutongoria wakwa tondu ni ndi mutongoria wakwa riu nani ni ngo ndi rungu rwake ndi haha ngaikorwo ndugamirire mundu uria wothe urakoragwo thoko ya Githurai mundu wothe urauga ati onake ndari kiene kiu mundu wothe urauga ni muhinyiririku ndi haha tondu ari mwonjoria uyu ni aratukuagira indo cia nduthi uyu ni aratukuagira akindehera indo cia gwakwa wira-ini niwe ingigituma nguthukiria kanyamu gaka hana kana nguthukia hana andu ari kaundu gaka so koguo ndi haha on behalf of na ndire na thayo ucio urenda kunjira ngie ni ndirageria gwetha na ni gufeki kugeria gufeki no ta mutumia akirwa feki ruo rwa mwana rutingihithika riu hau niho turi andu a Githurai ikabidi ugakeria gukiassume nduraigua ruo no ni uyu no urisia nima no uriciara ukaigua ruo ruu ukahitha nikio murona andu a Githurai tari maria horeru na mukona andu a Githurai aria marutaga mbitika ta mathire no andu ni magimaraga na andu ni macenjagia na andu ni methuraga kivyao tondu ithu twitagwo Githurai gate ya murima na hau ndiagaga kuga tugakimenya kihingo kingihitia kigoithio kwanyu ni kwaingirirwo na gutire thu itangigera kundu gutari kihingo nikio andu a Githurai tunyitanite uguo tukenda thayo na tukageria kumonia turi ainyeneriku na twina ruo na tutiri akenu na tha ici ngwire matondu ndi mutongoria hari uyu waduta aduta ngigeria kwaria na andu ngigeria kumaiguithia kumahe thayo na andu acio kwina andu me icagi-ini ndina wira wa andu me icagi macokete icagi-ini ndina wira wa mundu uranjira ndangithomithia tondu aramenyerete ciringi ya ndeire kwi mundu nie ndina wira wake tha ici araria haria ndindaga aikarite hau ndari gwa gukoma na no enda kubitikia uguo tuthie nawe thie go prove tondu nyumba icio cirari nginya nyumba cia andu guonie kuri andu maraigite wikaro wao hau tondu ringi muonere wake wa kindu arona ciringi 100 agioka he ciamani agikora ciamani nake ti muhe mbeca cia ki cia gukimuhe mundu ucio akona the wega ni ndahingirwo nyumba ngweterera makia hinge ndihithe gibanda-ini giake uma ni ati ndirakwira na Ngai ati tha ici ruo ruria rwi ngoro-ini tha no ngutware nguonie ngwire 1 2 3 4 more than 5 men na andu acio ni atheru mundu ucio arakoma gibanda-ini maratathi-ini macio ehumbirite hau akaroka rucini agatonya hau ni hari kioro agathia agethamba agacenjia we have pain ugicoka unjire nguhe gikeno ndute ku mwana itu nigekwaga nitakunyita Mwangi muturire ucenjetie te kuma mwa mumorero wa mbere ta uria muthuri uyu njoke hariwe undu uria wikite ni ati handu haria urethaga mutu handu haria urethaga uboco waku hangihitania hanini heherio oge na existence yaho hatiri muturire ucio waku nawe wita muikari wa Githurai kana wita muturire wa nduthi wa Githurai kana o kundu guothe Kenya ngima kana othe yothe in fact ni uri affected na gutuikaga affected hindi nda ndaiguire uhoro wa kumomorerwo wa mbere ni kwagire na nditimurano uyo ri ndingituma customer oke niguo nditimurano uyo ri itumaga kugia na wagagu na hindi ciothe kwina nditimurano guikania kwa tia gasi guthukagia nginya mundu uria utauma affected that's true in fact tuthukagirio nginya atwarithia itu customer itu tukathukirio muturire niyo tukathukirio muturire through nditimurano tondu mundu ucio hindi umutereire angu ndagika 40 ndagika 40 weta wikarire stage wikarite stage ukamuterera ndagika 40 wamuterera ndagika 40 o haria thii gukira ri iyo nditimurano iyo tia gas iyo kutitimurana kumaragia na hau ri mundu ucio ndagira thayo mundu ucio ri ndukimukinyia kuria gwikaga atia tondu no amuthukia hakiri wamba muthukia hakiri ni wingirana na aria matauma nao so ni ngona atiriri hindi ria kwagina na nditimurano uyo ri ni muturire wa andu acio especially customer that turiraga nao he is one of the customers ala turiraga nao na customer ya ngiri ni kwagire githakathako nginya bathi ni ciaremirwo ni gukua tondu ni ciehereirwo stage ire magire gukwa magikue kugia na wagagu ucio ri ugituma muthenya mugima kana mithenya iri kana 3 kana 10 ikira mwira kuruteka na wale makuruteka ri wa mbere ni andu turi andu na family ciao
hindi ria gwakorwo gutari na uigiririku mwega wa family waga gutwarira family yaku muturi na kuria watinda mutumia oyi na watinda wira ndoyo ndungi especially housewives. Yes. Andu acio matiyo ndungi moya ati muthuri wake nathire guthukuma muthuri wake nathire kumatha akainuka na mutu agakuinuka na kindu ri mundu ucio ndungi muiguithio ndungi uko agukwira uma maundu-ini mangi maria motauma namo ni challenges cio tunganina nacio bara cia kweheria cia kweheria kuona kiria wonaga o muthenya. So ndenda gukwira atiriri kiuria giaku ni kiega ati hindi ria kwa momorirwo ni tu affectirwo muno especially andu aria marutaga wira thoko-ini na hindi ria customer ari na wagagu wa guka kugira kindu thoko-ini ona ni ndimwetereire ri ndikire affected ucio ukoragwo ni chain ikoragwo ni mugithi tukuanaga ithuothe tondu gutiri mundu itaturi eri angi. So ni ndingienda kuga atiriri thirikari ni irore maundu macio na maitho ma thirikari ni manene na thirikari irore maundu macio na njira ya magegania tondu hindi ria mundu wa thoko ahutio kinya muikari wa nyumba na muhutie tondu ndangima nyumba oke athiagire kindu thoko no akigurira hau thoko-ini na angikiaga ri aikare uguo tani. So ndingira thirikari ingirira uhoro uyu na uingirira na njira ya wari tondu ingirira na njira ya wari ri muturire witu no kuhona na ithu turenda tu muturire witu hone uyu okite ni ndu wa muturire wake hone na through andu ake aria me thutha wake ri marenda muturire wao uhone thaa icio no ngithii githura thaa ici kuria kuramomoreirwo. In fact ni ukuona wagagu wa muthemba onokorwo ni kuraraganio ri ni ukuona wagagu wa muthemba andu acio me stranded batinde na goguthi. Aya reke twere gutauku Mike. Yes. Ahuria biashara ni mahetwo notithi ya guthama notithi ni yari heane no yari notithi iria itambite guka gutukora ithui notithi yari kuo ona ndirakirega notithi yakire kuo ya thiku 7 no ndiari itu yari ya bururi mugima tondu yerekiritwo ngathiti-ini negekirwo imenyithia-ini iria ingi mekuhota koguo agiko yari itu ri aikari agithurai ri tungiokite tukorwo andu ni makoragwo na tigu itu ona tutikiregaga gwakiri gwakenda no ni nyonaga he watho koragwo wiho wa kuga atiriri mundu agikorwo ikarite handu nginyagia igukinya miaka 10 ni abatie gukorwo agiconcede handu hau ti hake no ni abatie gugikorwo a confront tondu ira na iyo nduroritio mwaka ucio ngi nduroritio koguo no koni uragurite kindu kia goro kaiga thiku 7 stirari njiganu kweheria puru igiri kana 3 kana 4 puru 5 ndiciethere gwa guthi kuiga handu haria harakitwo ho kurari ni kiwanja koguo ni kihoro ungihota gukioya na bei ya raithi urihote kuriha kiwanja kimwe 10,000 kiwanja kiu 10,000 kiingire puru 5 ambapo puru iyo o puru ni gukuhe 300 muthenya so hani harari na advantage itu nene woka hau hari andu anduthi moka hau nao hatiri na githimi tondu ti broti cia andu so hena wari wa gukona andu anduthi aige koguo nginya wonjoria wa anduthi ugakoni uraran tondu secondary agacoka hagakorwo ati bathi ciothe ni iracokaniririo handu hamwe hari ibanda cirari koguo ni maronaga haria marakuira so father ici mena wagagu matiĩ kuria marakuira na tutikorega turakirega ngigucokeria kiuria giaku ati notithi ni twahetwo niguo ni twaheirwo no ti ithuĩ twahetwo yekiritwo online ithomerwo kuu tondu tungiokite tukorwo o toria mokaga magakora andu mugoka mugakiurio na tondu ni turoka gwaka stage ri na ni turenda mwehere guku thutha thiku 7 ri tuheane maoni maitu tutiaheanire gutire maoni ma mundu wa githurai maria mekirwo ni mao haija Mwangi. Yes madam. Koguo andu aya tikurega maregeire guthama nikio tutanarwa andu acio tikurega maregire tondu notice yao ri yari short notice na hindi ria waheo short notice ri ni ukoragwo hindi ciothe wathagathaga meciria in fact uhetwo short kiria notice haraihu hanini ri na ri mweri mugima ri ni ukoragwo ukeji compose we mwenyewe ukamenya atiriri kuma haha ri nginya mweri 10 ri gwika ũ kuma haha nginya mweri 20 ri gwika ũ kuma haha nginya mweri 29 gwika ũ nigetha ndigakorererwo abruptly no wona but now
kindu gigwitwo short notice short notice nä thåkagia maå muno tondå in fact hau nä ho thirikari ĩragire kårora mwena ũcio wa kũheana short notice tondå andå aya rĩ nĩ andå meigithĩtie handũ andå matũrĩte ho nĩ andå matũrĩte ho nĩ andå matũrĩte ho nĩ andå maigithĩtie hau na mena indo ciao nĩwona na hĩndĩ ĩrĩa mena indo ciao rĩ nĩ marendwo mamenyerere indo icio ciao koguo icio matũrĩte mamenyereire kuma kĩambĩrĩria rĩ ndũkĩmũhe chance akorwo ena chance na ihinda rĩnene hanini tondũ no ũgoka thirikari no ĩgoka kũmomora o ta ũrĩa ĩna hinya wayo rĩ no ĩgoka kũmomora rĩ ndũkĩmũhe chance umuhe chance mune ya ihinda ta rĩa mweri ũmwe kana mĩeri ĩrĩ tondũ ndũ nĩ na ihenya ona thirikari ndĩkoragwo na ihenya na maũndũ ona thĩinĩ wa gũtũria maũndũ thirikari igĩtuĩria maũndũ rĩ nĩ ikaraga nginya mwaka nona so short notice iyo rĩ nĩyo ĩrama affect in fact gũtingĩkorwo kwĩna affection iyo nene korwo nĩ maheirwo chance njega ya kwĩharĩrĩria tondũ hĩndĩ ĩrĩa waheo chance njega ya kwĩharĩrĩria madam rĩ gũtirĩ hĩndĩ ũgakinya handũ ũhotwo mbara-inĩ gũtirĩ hĩndĩ ũgakinya handũ mũndũ ũrĩa wĩ harĩa rĩ mũndũ ũrĩa wĩ harĩa mũrakorwo mwĩna ngucanio nake rĩ nĩ agũkũhe time nawe nĩ wamũhe time ya gũka koguo hau gatagatĩ-inĩ mũtikagĩa na ngucanio no rĩu thaa ici kũragĩa na ngucanio na nditimũrano tondũ gũtiarĩ na waragania wa maũndũ tareke twende kũmenya nĩ ũgwĩciria haha hena guoko gwa kĩũteti Mike wakorwo hihi mũrakĩonekana ta hũri a biacara maragemera mwena ũmwe wa kĩũteti gwĩtuĩke hihi nĩ kũherithio mũraherithio reke tuge na ngwĩre itegwĩtigĩra na wĩra ambapo gũkorwo itegũconokera mũndũ tondũ ndikire na mũndũ ndĩharĩirie gwĩtigĩra ngwĩre ti atĩ tũtiarĩ yani titakio nĩ ũteti haitũ twarora nĩ haroka hakaikĩra kĩũndũ kĩhana kĩũteti tondũ twĩna maitho nĩ tũrona twĩikaria Gĩthũrai twĩahũri a biacara twĩna maũndũ tũrarora tũkona tondũ rĩrĩa ũgũgĩikara wone ihinda rĩu rĩothe twekirwo maũndũ macio kuma harĩa notice yokĩire hatirĩ mũtongoria wokire gũtirĩ cibũ wokire gũtirĩ kĩ gĩokire hau gũka kũndĩrĩ na ithuĩ kwenda kũmenya mũndũ ũyũ nĩ athurire niĩ no ngwĩra ũma atĩ mũndũ wokire kũu okire mũthenya wa mũico narĩ mũndũ wĩtagwo MP wa gwitũ Kĩng'ara no kire ũtukũ thaa 3 na oka ngorire ngĩaria na andũ ngĩra andũ please ndamũthaitha kũratuĩka nĩ gũkũhũrwo eheria indo niĩ njokanĩrĩirie andũ harĩa Gĩthũrai roundabout andũ maihũrĩte hau makĩnjũria tũkweherio mũthĩ tũtware kũ ngĩmera woi please ndamũthaitha mweherie tondũ angĩkorwo atongoria itũ marauga no kũrĩ gũthwo matigũtũtetera rĩ mũngĩgĩcoka mwage kweheria tũikarĩte hau Kĩng'ara agĩũka akĩingĩra gatagatĩ gaitũ na agĩũka akĩrũgama harĩa ndarĩ tondũ nĩ ndagĩthondekete mobilization nene agĩũka akĩaria ciugo akiuga mwĩke atĩa kana mwĩke atĩa ona mũnume ona mũhũre na mahiga kũmomorwo no kũrĩ momorwo ciugo icio nĩ ciararakire andũ na nĩ cietaũraga thĩinĩ wa andũ agima nĩma ona mwĩke atĩa no kũrĩ momorwo eta mũmbunge witũ eta mũteteri witũ twehokete no kĩa tũcaithie oke ona arĩa agĩtũhoere rũthaĩ ona rĩ tũkĩongererwo thikũ ingĩ 7 oko twairwo thikũ 14 tũngĩeherete na tũgathambia moke makore gwĩ gũtheru no rĩu harĩa MP witũ tuoneire mũtwarĩria ithuĩ twaragie ithuĩ ene twacokanagĩrĩra ithuĩ ene tũgateima tũgeterera tuone angarau tũkuona MP kana MCA kana governor gũtirĩ wokire kĩrĩa tũracokire kuona nĩ mũthenya ũrĩa mũthamaki ararĩ bypass akinya kũu na tũraigua amera inyuĩ mũthurĩtwo na UDA inyuĩ mũthurĩtwo na kĩna rĩu tũbatiĩ twaranĩrie tũrona mbara ĩno rĩ nĩ yao nĩ ithuĩ tũraigua ruo koguo nĩo mararũa ithuĩ tũraigua ruo kiu nikio ũguo nĩguo kũrĩ koguo nĩ ithuĩ twarora tũkona atĩrĩrĩ ithuĩ tũrahũrwo mbara ya gĩthirika nĩ kũherithĩka mũraherithĩka tũhũ for nothing tondũ tũtiramenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere tondũ angĩgĩkorwo andũ aya no maranĩrie angĩkorwo mũthamaki augire atĩrĩrĩ mbara ĩno no twaranĩrie we governor MCA senator MP ithuĩ no twaranĩrie tondũ tũthurĩtwo na kĩama kĩmwe point yakwa nĩho ndũgamĩire tũkona angĩkorwo mũthamaki nĩ eyeheria twataũrwo ũguo tũkona atĩ gĩtũmi kĩa kwĩra andũ acio ũguo rĩ
it means that yagiko governor witu ni akorete president tutia guthirwo niguo okoro MP ni akorete president tutingia guthirwo tondu agikora mera inyuĩ tuthuritwo ni kiama kimwe twabatie kwaraniria ithuĩ koguo it means that ndovu wawili wakipigana nyinyi mtaumia kweli. Hey Mr. Mwangi. Yes, madam. Ni atira horo wegi ni ahuti horo wegi mubunge wanyu na ngamenya kwina atongoria ingi president ndari menya bara iria irarwirwo thoko ndangimenya no riu ni wira wa atongoria iria mucagurite inywe wenyewe moke mamu protect mwina MCA thini wa itura riu mwina mubunge kwina governor yes kwagirie gwitwo tumucemanio wa ahuria biacara moke mwaririo kahora kana what ni wa mbere ri ndingenda kuga uguo thini wa nditimurano yothe ikorwo yoteti ikora yage gukorwo yoteti aya andu aitu makimomorerwo hindi ria itua rimwe ria umire na mundu tondu ni mundu umire na itua ria kumomorerwo samoya yes hena mundu umire na itua riu hindi ria mundu ucio umire na itua riu ri ngwiciria thini wa constitution ya Kenya ri kaundu gothe kakiamendwo ni ngwiciria ni mekaga kindu gitagwo public participation yes na thini wa kumomorerwo guku ri tondu andu aya no andu ri na andu aya no andu mare aria magaguthura rucio ri in fact ni mekire uru muno especially mundu ria waumire na ithugunda riu rendu aya kumomorerwo ni mekire kiundu kiuru muno tondu kamuiria umomoreire mundu ri kamuiria wirite mundu a evict kana eherere haria hari hake haraturaga he hake ri areraga ni hake ri kamuiria umweheretie fiu na tondu urenda kumweheria kia hinya ni ndu wa ownership ya handu hau ri weta thirikari we niwe mwene hau kamuiria umweheretie ri thie makinya maria magereire na hindi ciothe hindi ro na tureka amendment ya constitution the whole of the country of Kenya kore wori wa mawoni yes ni gukoragwo atiriri thie ground etha arumiriri kana etha andu aria marabinga undu uyu kana mararia wega wa undu uyu nona niho hakinyaga handu ukahitwo ni maundu tondu ndwerirwo mbere ndwainvolvirwo ndwahusikire hau nikio wahofanirio oro rimwe tondu nduri na hinya thirikari niyo ina hinya mundu uria womine na ithugunda riu ri ni no demokachifu o haria ri tondu we niwe uyi haria ri niguo ndimwire atiriri ringi ri tondu ndunagitiga kumomorera andu ri ringi ri itaga mundu uria urenda kumomorera wamwita ri in fact wamwita aga guka then you have a go ahead right aga guka wamwita mucemanio tariu korwo uguo twetire tutinoka ri ungithira na mbere na cio ingi na uthi na mbere no introduce anything provided ikave mathaa macio twihaha no riu ri hindi ria weta mundu waga gwita mundu na ni wewe wamwitania guka then mundu ucio ni kumuigino wa muigino and when a person is ignored akaundu kothe ungiigino ni gakoragwo na thogora wako nima ignorance is expensive yes na ni ndingenda kuga atiriri mundu ucio wekiri uguo ri ni no nyende acoke baranginyo acoke magomanio ma njira tondu magomanio ma njira ri ikoragwo hana cross good tabeto homuke yes tugicokereria mwirori wa Kameme TV tugaga kwaria ni kwendana ndina matokiuma haha ni tugukorwo twonete kihonia kwa ihinda riri tabeto homuke tugicokereria Kameme TV. Good evening and welcome to the greatest show on earth. This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come. Let's go! Wase, iko on. Kila game ina matter. Reconnect now. Dial *423#. God is a God of a second chance. Gai ne gai wa ihinda ringi.
ona muini wa rwimbo neraugire ngai ne ngai tutungatagira ngai wa ihinda ringi tutungatagira ngai wa ihinda ringi na ngai ucio ri ni aheaga mundu a second chance na tondu we muoyo ri ngai no akuhe o hingo ingi ngai no akurugamirire o hingo ingi tondu ni ngai wa ihinda ringi ngai arokuhe thiini wa ritwa ria Jesu ihinda ria gukenereruka ringi ngai arokuhe ringi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo we wina kirathimo gia gutherema ta muthabibu wina kirathimo gia guciara muno ta muthabibu na kurotwika guo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo rathimo ni kihunjio kuma kanitha-ini wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rucini thiini wa Kameme TV tutamwona Mwokozi Yesu. Get Africa's best entertainment anytime, anywhere, and now for even less. Here's what we're here for, duh. With DSTV Stream and Safaricom Home Fiber. Wow. Just dial *400# then 0 to choose this DSTV offer. Select your Safaricom Home Fiber account and the DSTV Stream package you want now at a discounted price. Then select your home fiber plan, confirm payment, pay using your M-Pesa PIN, and click on the link received to sign in to your new DSTV Stream account. Simple. Then enjoy the best movies, series, and sport in Africa at its best price ever. Only with DSTV Stream and Safaricom Home Fiber. T's and C's apply. Gatho mwireri wa Kameme TV muthenya wa umuthi turakorwo tukihutiriria muikari wothe wa Githurai tondu ena kiriro kwina mukayo kwina Githurai na nikio thiete ngetha aikari a Githurai na muno makiria huri a biashara nigetha tucoke tumenye marore na kuthutha wao kumomorerwo ri muturire ucoke urore na kuhana atia na tugucoka twike atia tondu niguthiitira gugithiete ri twethe kihonia twende kumenya marenda atia kugena wiguano gatagati ga thirikari nao nigetha muturire ugithie na mbere. Tugicokereria tukurikireirie he Mr. Mwangi. Yes. Tuthie he Mark. Yes. Mark, ni ukona ta hena faida riria thirikari yakorwo kiuga reke tumomore nigetha nginya tunyihanyihie twake stage na tunyihanyihie muhatukano wa ngari iria ikoragwo haria murutagira wira. Yes, ni wega. Ona gutiri uthuire kugura nguo njeru. Nima. Ona gutiri ungithura. Kuheo priority kana kaundu kega tari ta show ino tuhetwo ni Kamembe ambapo ndira gutubagua ka twina giko ka turi akuru uhetwo chance ni mundu umikenagira no me appreciate muno no hetwo na njira ria yagirire no na angikorwo mundu ucio ni akuhe kindu kia goro angicoka kwire ndirenda utoboke ndoro-ini na nguo iyo ndakugurira in fact mundu ucio no akorwo agigukuo ria gutari ona kabata angikuheire yo nguo gukira akuhe nguo acoke ahuthire nguo iyo guguconora na gukuhaibisha no tutingithura umomo yani tutingithura gwakirwo stage ona tigukenio tukenetio ni umomori ona kuri andu akenu ni umomori ona ni ndita mutongoria wao kana ndita mutongoria wa andu aria nini nditaga mutetezi wa wanyonge mutetezi wa wanyonge ndari na thina na gukorwo wanyonge akenia momorere ona twina bata muno na otheru ucio tondu ona security ya gwitu ona OCS ni akuhuthirwo ni wira tondu ni ari hotaga kuga ucio ni muici ni akuhota kumukinyira wega okorwo niwe woka na Kameme woka nayo hau ni tuiganite korwo ikionekana njira ya utheri koguo ni he uko he no utheri mwega ringi uko wici ucio turaga andu metigirite Githurai ati Githurai ni kuri wici ni ugukorwo riu ni wathira tondu o mundu ni arona uri ungi second utheru ni ugugikorwo ona ningi kwehererio maratathi macio ri marario macongi tondu mae maratathi na makunia so no mamude in time na no marehe a lot of hathara gwakirwo stage njeru twina bata nayo ona gukorwo tukui kundu gutheru twina bata nakuo andu aria magiko makiregana no momori ni andu aria mena bata no kora na andu aria mena bata na kugeria kuhuthira giciaca Githurai na andu aria mendaga mostly andu a Githurai maguthirwo tondu meraga mahenagia andu muthenya ucio nderaga andu ni kuraguthwo kuri andu meraga andu muthenya Mark ni kumuhenia na muhenia gutiraguthwo mendaga kuguthwo na ngwire na njira ya matheru wega ati kuri andu mendaga nigetha indo cia andu igerwo iguru
mendaga pool ciene igero iguru ni mendaga nduthi ciene igero iguru ni mendaga hotel ciene benefit ya andu ingi yendaga uguo na nie riria ndathire ya Guinness ngira andu ni kuraguthwo mwendete kana atia matinga ni moku bado still twarienda na andu mandengeragia na nie ndigukũitha ngikwira ati o tugietagira wagiru na tugietagirira ki nie ndaikaraga ngiuragira thigari itamenyaga ni cia muthemba uriku tondu nie ndateng'eragio ni andu itamenyaga bono nambia watu atoe vitu tiga kwira andu meheria andu we ni we thirikari ndagiragio niki kwira andu uhoro wa ma nake ciamani wakwa kanjira mere ma aiko ni wetikira ri mere ma haija tondu ni we PA yakwa itikira ni wetikira mere ma pio kuguo ni nda campaignire na tutingithura gwi gutheru no gugitheraga ri nie watuma nie ndirekirite gikori ni ngibati guthethera tondu mugathi wene ni munogia ngingo ni bati ngeherere thirikari etherie na ngicokerie kiuge ati ni wega thirikari etherie no ni ati thoko iri andu marendwo mathie kana hau ungienda njikare ni getha utherie ni hatiri good Mr. Mwangi. Yes, madam. Hori atwarithia anduthi specifically. Yes. Mahutetie ya. Wabere atwarithia anduthi. Kindu kiria mabeta makahutio ni kio. Ni income yao. Each and every day income ya mundu wa anduthi ni hutetio muno especially thini wa gym eno thini wa gym eno yokite ya kumomorerwo ri mundu wa nduthi kira rainukaga nakio riu ndarainuka nakio ni akiagite na njira ya magegania tondu o mundu ona tungeria andu metagwo hawkers kana turie nginya andu aria tukuaga o muthenya we are totally affected ni tondu hariri customer cio ri ario hari ari wira-ini gwake ri ona korwo thira Nairobi ri araikara na wagagu akeyuria kiuria kauria atiriri kwaya gukorwo kuria gwitu ri ndakinya uguo ri gukinyania na tear gas nona koguo mundu ucio araikara na wagagu in fact noe kindu gikitagwo umba kuma guku Nairobi nginya kwake wira-ini ndu wa wagagu ri ndu wagagu ucio customer ri ni morana onake na rucio muona nari no mwage kuonana ni tondu wake tondu naikara na wagagu secondly thini wa nguhutia kaundu kahutio na muthuri uyu murata wakwa uhoro wa kumomorerwo ri ni njira igiri kaundu gothe gakoragwo na plan A na plan B kaundu gothe gakoragwo na demerits na merits advantage na disadvantage number 1 advantage ya gwaria mawega mabakwaria horo wa mawega maria mangioka thini wa thurugo kumomorerwo number 1 ni twatheria itura ni rethera security sawa number 2 bathi na tobe tuthikane na tuigue o mundu wothe hari ari mutongoria wa bathi mutongoria wa tukutuku mutongoria wa boda na mutongoria wa thoko mundu aigue kiugo giki ngwaria atiriri bathi cito sina congestion bathi cito tado wa boda ndararia tado wa boda no mokire magituingirira wira-ini witu na njira imwe kana iri ingi gukuhe example number 1 nduri hindi unginjira ume urute customer guku Nairobi umutware o progressive na ciringi mĩrongo igana purposely because ati ni kuhingora hinga wira weka skudi gaku ka hwaini ri urakwa kana skudi cia kuigire kana ithatu ri uracio ata advantage kuri we no ndurarerera muikari wa Githurai nwanyita kurira muikari wa Githurai ni kuga atia ndehera customer kuma tauni nginya Githurai nani joy nani dikabe kumuoya nyabe jeterere eke shopping thoko athie Casmart ona athie Casmart eka shopping yake fiyo ri arikia na ko na arikia na wonjoria wako agore ni ta muikari wa boda wa Githurai negera customer ucio very freely munengere timuinukie then kuma ugore kuria muciiri reke ngamugira rucini o to ria ndamugira gatene because in my regime
tena fiu ri tukembereria nduthi ta miaka ta 10 mithiru ri twagiraga customer mucie tugoka nduthi miaka 10 miaka kindu kienda uguo okay so twagiraga customer mucie tukamurehe stage tugakora bathi ikiruruma yetereire mundu ucio imutore tauni hwaini ri igaturehera bathi igaturehera customer Githurai that was our trend kuma Githurai ri tukamutwara mucie now trend iyo ri yarehirwo ni ukoroku na ni ukoroku itaramenya nginya uri yohana tondu riri andu othe atongoria a bathi ni ngwenda mathikiririe tatiriri mundu ucio oma na customer kuma town nginya Githurai nginya kuria progressive ciringi 50 ri ati tondu ni urenda kuhinyiriria andu ri ni urateithia customer no urateithia customer umwe ugathukia ithuothe aikarie Githurai yothe na hatire bata wa wike favor customer oria we waheaga tene wira ngamukua ngamutwara kwe ngari haya then on top of that rucini kiroko tene hindi ria njagiriri guko ngimugira kuma progressive nginya Githurai we ni wahingiriria wamugira hakuhi nginya murango-ini wamugira nginya hakuhi murango-ini uroka ukanyima wira na in the sense na ndiri ndamenya sense yawe hana atia tondu riri kuma Githurai nginya Nairobi ri marehe ciringi 70 kuma Githurai na marehe ciringi 70 ri o kuria kienda wagira customer ucio nginya Githurai progressive ri uramurihe ciringi 70 is there any legit legit kana kaundu kega ungenyonia ka kigitumi kia wake kumutendera stage because the same price ire uramugira kuria ire uramugira progressive no the same price ire ha stage so kumomoro wa stage no gukuima wira yo gukunwa how direct aroka nyunite maguru of which dagiri yukwa gikoguo haya kumanagia na hau ri ni aherutha agire mundu tauni okia mugika Githurai na ni mwamukire na kero cio ri ni ikare stage ndagucina maguta makugira customer cio na ku thini interior oke guku ndimurehere customer ndimuigira hau oke oe customer cio confidently na ciringi 70 na gutiri hindi ya gucina so ni ndirenda kuihoya atiriri thini wa regime ino ri ni ndirenda tugarurire maundu na tukugarurira thini wa utongoria wa nduthi wa Githurai wa Githurai twi hakuhi gwika githurano mweri wa kanana na riu ri ni nyoneje andu nduthi magicagurwo na mutongoria ri ni makorwo meciritie maita meri mamenya mutongoria ria maracagura ri no I'm one of the aspirant aria maroka incoming gituo kiriko kia coordinator kia Githurai kia boda haya so ni nyendete riri andu a Githurai mecirie keri na manengera mundu uria ukuhota kumarwira thini wake wa utongoria-ini good washira wega Mark yes kuma mumomorerwa ri ni mugite na gikaro o giothe na thirikari uma ni ati hatire gikaro tugite na thirikari haya ona gutire thirikari yukite igatwita gikaro kiria gititwo kinene ni nie ndimetete na ni kiria ngumetete umuthi ahurie biashara acio the uma tha ici ndamatiga handu maikarite marite raini ndimaririe ndamatiga Githurai hau hamomore kioro-ini gutire kwagia mutongoria ngiuka tiga riu ati ciamani wakwa kana uri riu tondu ndikire munini wake ati riu ciamani ucio ni turakigeretie kwaraniria nake ni ati atungiaraniria na andu aya ira ni tugite na kamjadara no gutire thirikari yukite igoka igatukora igoka igatwira inywe mwita atongoria inywe mwita arugamiriri ni turenda guka kuona andu anyu aria ahuri ndiganite kuona no ko ni gugiuka no ko megugiuka twakiuma guku na tutikire na thina tondu no magituigue na tondu kayo ni kayuka muingi gaka na ni tuigakinyagira thi yothe na ni tui gutire gaturwa ona kamwe kiriro gigukinya gwa kameme twambiriria radio twambiriria tuke tutambite ugo tutigutariria muno tondu tumiwe tondu gutire kindu githikagiririo Githurai warutia thoko dika ni njaragia na andu na kanua thiaga he mundu personally mathikagiriria kameme kuma kiroko etiunagwo guo
ni nginya ni makaga kai mutaraboana tondu nginya ya nduthi ukoraga uyu wekirite kameme no yo kameme yani shwari gutiri ungithikiririo ri ungi yani o mundu enda kuigua yake so ni tuwe ate tukinyite guku thirikari riu ni guka mukara no nginya wiguike ni ni turamenya muka already tondu gaka ni kayo ka muingi riu ni turamenya thaa ici meguka no korwo cio kiroko turi ahurire thimu okai riu ri tondu ni murakinyiria mateta kuria magiri na marathikiririo na ni tuwe ni mathikagiriria kameme na ni tuwe muthamaki witu ni athikagiriria kameme ona atongoria kana andu angi othe ni mathikagiriria kameme good mathikagiriria na makerorera muno ona njui tha ici meroreire muno ni tuwe ni meguka nigetha matwaririe matwire what next okay exactly Mr. Mangi tondu ni ukite haha no gako ki represent atwarithia a nduthi ri he kaundu tuonaga mark na atwarithia a nduthi gucina ngari gatitokenagia muno in fact ona ni wekaega muno ni kugweta ciugo icio tareke Mwangi atutaririe macinaga niki matwire tondu nie ndana shuhudia ngari ya murata wakwa cine tu uguo Githurai morie na ni moye haria mamicineire ni moye twire okay itana lakini nani no nyende kuhomoka ndagika imwe itana ciria horo cio wa gucina ri ndagika imwe tu ri no hutie kaundu ndagika imwe ukujuritie kana andu akone affected yes if you're not infected you're affected handu haha hena andu maumite Odikan kuria Dikan magathie nginya highway kuma highway kuma Githurai Kasmat magaikuruka nginya reri andu acio ri kwina uwezekano hena mundu ugire atiriri ati ukiona cha mwanzio kikinyorewa chako kitia maji so I don't know ndiramenya no the next ndiramenya no the next kuhutio ni mundu maya tondu riu andu othe kono manyitwo ri riu na ithuĩ ri hena andu makoragwo me barabara-inĩ na nĩ thirikari ĩmaconsider o harĩa marĩ in fact maikirio harĩa aya andu a thoko marakirwo ri ona ithuĩ andu a boda boda ri makirwo hau nigetha tweherie congestion now let me come to the question uhoro wa ucini wa ngari uhoro ucini wa ngari ri ni muraihu na no tugukuhihia kindu kia mbere kiria gitumaga ngari icinwo number 1 ni kwaga ku comply ni ndereba wa ngari iyo akaga ku comply na andu acio a nduthi number 1 mundu wa nduthi utamucogothe na ona murathikiririo haria muri na you will collect me mundu wa nduthi utamucogothe ri ucio mwena thayo nake right ucio mutingiona nake kindu no riu ri hindi ria wa gutha mundu wa nduthi ri hindi ria wa gutha mundu wa nduthi ri what do you expect ni kwamba kuiguithania tondu watho wa Kenya it's very clear ati weka accident ikara ucini ni eterera hau muiguithania na mundu ucio wekira accident mwaga kuiguithania ri hena mitaratara ya watho nima wanyita riu ri number 1 waringira mundu ngari ri waringira mundu nduthi ri because it is vice versa waringira mundu nduthi ri wa muingira ri aikono wa muingira tondu ndereba ni cingiraga nduthi ni undu wa kindu gitagwo ignorance na ndi ignorance wao umaga tondu riri kirathi ri twathire kimwe wa boy witu niguo twathire kirathi kimwe twathomithirio saini imwe twathiaga barabara imwe then andu acio mathiaga barabara imwe ri mabatire gukorwo magitiana o enyewe mahene itio niguo atiriri wena right ya kuingira haha toreta gugutia wena right ya gukorwo wi kameme na ni ndina right ya gukorwo ndi kameme tondu ni njitirwo kameme no yo the same tucemanagiria bara ni ndereba wa ngari ni ndereba wa nduthi na ndereba wa ngari no riu Mike no riu Mr. Mwangi ni ukoraga rimwe mutino gutie mundu haragiriria yo kuhanika rimwe ni ugukora maybe anaria manaringana waringana na ndukumenyaga mutino ni mutino no riu ri nikigitumaga rimwe mukoya watho moko-ini manyu tuaga watho moko-ini maitu ni tondu ariri na njage kuga undu ucio tunyite in broad number 1 hena andu thini wa accident hindi that happen tha icio ri hena andu number 1 hau hena muici hena muici hena mundu wa gofora hena mundu wona opportunity ya gofora hena mundu ningi uikaraga wi indo ti wa department cia nduthi hena mundu uikaraga wi indo wetagirira kindu ki happen aigirire na thoki so ni kuhuthikaga ati
nduthi yaringwo andu a nduthi no macinaga no ngukwira umuthi andu a nduthi tio macinaga tondu mundu wa nduthi ri actaga against mundu wa ngari magakuithania nake kana borithi uke egemere mwenda umwe wanyita egemere mwena umwe na ki tondu ni wabo witori ngumania bego yo ni akorire thiini witu ati mundu wa bathiri ena mbeca nyingi gukira mundu wa nduthi wanyita ena mbeca nyingi gukira mundu wa nduthi so muthirikari ne menyaga atiriri da favor ini favor ya ngari ri ni ndi ngohunira handu ariku nona of which it is having gukona justice ati deka accident wakona na accident ri jiriria kurigana na accident agikorwo ndiri na insurance ri nyandikira hau ndukanyongerera mahitia mangi tondu tuoka kindu tugikinya station ri wabo witu ri tukoraga mehia mangi ginya utari namo utauna manamo hau wewe insider wewe intruder wewe mundu utakana comply na law na ndonorio comply law warega ona haya kindu kiki gitumaga andu nduthi macine ngari ni riri ni hindi ria dereva ucio weka accident aruma mundu wa nduthi anyarana mundu wa nduthi na ima mundu wa nduthi gitio hau niho ucogothaga meciria maria tondu hindi ciothe wacogotha meciria maria mauma megari maguguthikari because hindi yo ni kindu kia mbere senior happening hau mundu wa nduthi akoragwo soba akoragwo ri soba na gucokia ciuria koguo mwaririo bega gutikoragwo bara yukaria kwagia na kurumana bara yukaga riri hindi ya kwagia na ngucanio ati ndigutwara uthibitari tukakwira atiriri condition imwe nwari titobe mundu uthibitari tondu ona constitution ihitukitie atiriri waringa mundu ri the first thing to do ikamundu ucio first aid atanakua atanagerwo ngero na atanaona uru mbere wambe mutware ki thibitari mukiuga mahau ri mwarie muiguithanie mwarega uiguithania ri ndurehe guoko gwa thirikari na guoko gwa thirikari ri kungihuthuria kwagiriire ri kurutaga wira wega ukarekireria wega no kungingĩrio maundu metagwo corruption ri uhoro ucio ni rehaga thina aya good Mark yes kihonia ni kiriku riu tondu ni muramomoreirwo gutie kundu gwa guthii ni monetio handu ha guthii gutiri handu tuonetio koguo ni mundu weinie ni rwanyariri reke tuge otoria tugire kana uria ngugite he thimo ya mugikuyu yugaga ati mugathi wene ni munogia ngingo na tondu mugathi wene ni munogia ngingo ri na tondu ni ukinyite handu tugetio mugathi wene ri reke tuneane mugathi wene na tondu ni twitikirite kuneana mugathi wene ri uria turanengera ri ni mutongoria witu mutongoria witu ni abati gukimenya ni ndagitia mwana wakwa mugathi uria ndiramunete agithie naguo show kana agithie akeganithia naguo kuria arakiganithagia tondu ni ndirakinetwo ni munene wake tondu akinetwo no thirikari tukaneo githurai twiganithie nakio reke tuone kana tondu ni tukinyire gwa kameme na tondu ni kayo ka muingi na tondu kayo gaitu ke iguru ri na tondu mutetezi wa nyonge guku ri na mutetezi wa andu nduthi ri ari o guku ri ni ekuona amenye tondu githurai gwi thoko yari yako ni turi phase 2 riu ngiguthereria hau haria he gugitura andu aingi na haria he gukigia andu aingi ni githurai gikona thoko phase 1 na phase 2 phase 1 ni ndiku phase 2 already ni nyendie ni grabbed phase 2 ti thoko ground ya gwakwo phase 2 hatiri ni already tuthitha ici githurai ungikimenya no na riu no ukiugire ni aria o ene mendanirie o ene tondu ungikiuga kiendetio no ndungikithitanga ati thirikari ri yendetie thoko igukuria twendeirie u wagikorwo ria ugurite agakwira atiriri ukuja ndaku gukwendeirio no already gutire vacant githurai ngwire undu ungi wa kugagania na nginya ungikumakia githurai thoko turi andu 1000 hawkers ni 1450 na thoko yakitwo ya andu 280 koguo na mangiaka phase 2 ingiakwo ya andu igana ingiakwo oro the same ona inginene hakana nyihe ingine hakana unka ingiongerwa andu 20 ikona 300 so thoko ngime ngiko ingirete andu 500 no hoka ni 1000 megugithiku
Andũ 1,000. So they doesn't care tondu already kuria murerwo muthie mukarutire wira already ni ku occupy no ria wa occupy re hau arakwira atiriri utari na ngiri icho ithano ndingikune na haria arakwira ngiri ithano ni kiea kiria gibangirwo ni thirikari gwaka phase 2 kwanyitana koguo riu muikari uyu muhurwo uyu ri ikubidi aume athie na hau broti-ini ya hao agerie kuiga kawira hau kwarema ni uguo acanya indo ciake otore murata wako arekire aroke gicagi ikure wa gutuika guo already ti kurwaga gutuika uguo twaga kuhikwo already andu ni athiu icagi Mark twina ruo haya uga kaundu gaku ka mwisho kuri mutongoria na muikari wa Githurai na andu aria makurumagirira undu uria ingikiuga na ingira thirikari yes rora kamera tu nigetha magutherie wega thank you mwiroreri yes wa Kameme TV ona muthikiriria nginyagia wa Kameme handu hothe kana tuge fraternity no ya K24 handu hothe ya ruma yes ni tuwi ni muratirorera ni muratuthikiriria no nyende kwariria thirikari ndimere ati munyonge wa Githurai kana mundu uria thuranaga wa Githurai still kura yake rio muhuko ona muikari wa Githurai no araririkana ati ni agathurana after miaka eno yathira muikari wa Githurai ni aramenya uguo na nio yagathurau koguo we wi mutongoria angigikorwo wina bata wa guthurwo no nguria na njira ya gitio uka umenye kuri andu a Githurai meguthie ona ugiukaga ri ona no ona ke njuge ni moke mamenye uria megwika na andu a Githurai to ndamera moke matuoni kuria tuguthie meguka matwire thoko ire ni yakirwo koguo gutire gwa guthie koguo gutire handu mutongoria ukatwire muguthie hana ni moke mamenye uria mekudiri na andu acio maramomoreirwo kugwe kundu keni hete gwaka thank you kugu tagute gwakwo ri ndiuke iri andu maige tubanda na ndigake matigake twa makonia Mark no tu hena baku namba yakwa no heane namba yakwa to ndikire thiri ndi mutetezi wa Wanyonge mundu wothe ungienda kugutetera kaundu kana ngienda kumenya kaundu ndi honokia njire namba yakwa ndimiuge na gifugu na gikuyu ni ati ni gifugu mugwanja gifugu imwe inyanya igire ithatu alafu jogere mwene ni igire inyanya ithano kana 0701 823 285 good santi twina 30 seconds tuhe tu namba kaundu daika seconds 30 wambere ni gucokia ngatho ni ihinda riru mwahe yes na Ngai aro murathima tuma Githurai fraternity Ngai aro murathima na muthi na mbere na gutetera na kuhe chance ya kumutetera wega na gutire hindi ngaga kumutetera tondu muri akwa na muri akwa ngoro namba yakwa ya thimu ni 010 265 0515 na no nyende wambo itu ngienda kunjitikiria na ngeithia andu eri atatu aya eri okay ndirirwo ndaga kugeithia andu eri ni na Githurai turanwo etagwo Jeremia kana baba Julia Pastor Buthia na mekaniki gwitwo Komo yes Jabezu na Kaharuka Ngai aro murathima amen thank you ndakena thinywe thank you Ngai aro muteithia kiriro kianyu kiiguo you know atongoria magari tugitane na iguru Ngai eke uria ngika ona Ngai ni agutuigwa na kabisa thank you miradi wa Kameme TV hau ni hatuko kwamba gutirihira hamwe na horia biashara mwena wa Githurai tukamba kuhumukoro hanini tugicokereria tugukorwo na Dr. Rose John Kameme TV. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you.